Jacqueline Wanjara arakinyirio igoti-inĩ rĩa Kitale na thitango ya gũbanga njama ya kwenda kũraga mũthuri wake nĩgetha ahote kuoya indo iria marĩ nacio. Wanjara ũrĩa ũrakinyirio mbere ya mũcirithania Grace Sitati nĩarathitangirwo atĩ gatagatĩ ga tarĩki 25 na 30 mweri ũcio ũrathirire nĩabangire njama ĩyo ũndũ ũrĩa arareganire naguo. Wanjara arareganire na thitango ĩyo ũndũ ũrĩa ũratũmire mũcirithania wa igoti rĩu auge ahingĩrwo rũmande ceceni-inĩ ya borithi ya Kitale etereire itua rĩa igoti kana nĩekũheo bondi. Kũringana na mũrũme John Nyongesa ũrĩa makoretwo magĩikarania kwa ihinda rĩa mĩaka 20, Wanjara aheanĩte mbeca kũrĩ arũme erĩ mamũrage no mbere matigĩrĩre nĩ aheana maratathi mothe ma indo iria marĩ nacio. Pengine hiyo madharau ilikuwa ni sina pesa ama sina kitu ya kusaidia familia, lakini hiyo madharau imekuwa tu imekiendelea na matusi na nini. Hata kwa hivi sasa tuko na kesi kadhaa kule Ongatarongai ambao zinaendelea pia. Nyongesa nĩaugĩte nĩ makoretwo makĩgiana na mũtumia wake kuma afutwo wĩra mwaka-inĩ wa 1998 kũrĩa ambĩkire cira igoti-inĩ wa ndigano no ndũrĩ watuo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.